ciatuĩka ciarĩ ciatuĩka cia rũrĩrĩ ndo werwo nĩ wameki cia matinda thome aca cia matinda thome ciatuĩka ciarĩ ndoranyita kiugo kĩu ndingĩgweta ndahota kwanjia kũhũrwo rũcinĩ na ti wega tũthome kiugo kĩa rũcinĩ nĩguo ĩthoma thimo 10 mũhari wa 4 thimo 10 mũhari wa 4 twatũmĩrwo nĩ Keva Evans ũrĩa mũini wa kuma kũrĩa Kamwangi moko ma kĩgũta matũmaga mũndũ athĩne no moko ma mũndũ ũrĩ kĩo marehaga ũtonga cokera rĩngĩ moko ma kĩgũta matũmaga mũndũ athĩne no moko ma mũndũ ũrĩ kĩo marehaga ũtonga thimo 10 mũhari wa 4 moko ma kĩgũta matũmaga mũndũ athĩne ũgakona thĩna tondũ nĩ wagũtarire no moko ma mũndũ ũrĩ kĩo marehaga ũtonga mũndũ wĩ kĩo ndahũtaga acha wana ũkĩra ũmana wĩ kĩo ndagaga mũthande ũngĩkona kĩo wĩrutire wĩra waku rĩ Kĩambu njigua makiugo rutagwo mwĩrutire ũngĩkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩo rĩ ndũngĩhũta maũndũ maku matingĩthiĩ ũru no ũngĩkorwo ningĩ wĩ kĩgũta rĩ nĩ ũkũhũta nĩ ũgũthĩna nĩguo tarũ ona gũkĩra ũguo tuokĩra tene rĩ akĩrĩ o kĩo wa gĩthĩnji mwathani arathime ciugo ciake theru na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrĩa rĩtũra rĩgocagwo tene na tene amen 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 Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega kama God is good all the time and all the time God is good Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema Daily Nation ĩrauga keep off church clergy tells state kwena andu makoretwo metagwo Christian leaders kwena andu matongoragia a Kristiano gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maregete mawatho mendekithĩtio thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩwatho ũrenda kũrehwo atĩ ũrĩa maraiga atĩ thirikari nĩ kũhũthĩra kũnina wĩyathi wa kanitha nĩguo maumĩrĩte othe atongoria a ndini ona itheramu marĩ oho makauga watho ũcio ti mwega nayo thirikari yorio nĩkĩ kĩratũma ĩrehe watho ũcio rĩ ĩkoiga ĩrenda kũhũrana na ũcakahora nĩ twĩte na gĩthũngũ nĩ kana radicalization na kĩndũ gĩtagwo indoctrination ithomo njogomu irĩra njogomu maũndũ ta marĩa tuonire atĩ mũndũ no ahĩngĩcwo nĩ ndini na ingĩre maũndũ-inĩ matarĩ mega rĩu makauga atĩ rĩrĩ atongoria makanitha na ndini tondũ ona itheramu meho makauga watho ũcio nĩ twaregana naguo nĩ twaũhũra thirikari nĩ ĩtigane na ithuĩ ona ndĩraigua mawoni maitũ tondũ mawoni mao matiekĩrirwo thĩinĩ wa mendekithia ma watho ũcio nĩ tũkũmũramũra icio makĩria Tanzania nĩ kĩĩ gweka Tanzania nĩ gwĩkĩra kafyu ya Kenya thinacara gũtirĩ ndoko kũigwo suru kana sere yekinya nĩ kafyu no likana kafyu tere hĩndĩ ya covid rĩu kwĩna kafyu ukerwa kuna amri yes hakuna kutoka jeshi kuu la polisi hakuna kutoka nje kati ya saa 12 asubuhi mpaka saa 12 kuanzia saa 12 jioni magharibi hadi saa 12 asubuhi hakuna kutoka nje 6 to 6 dawn tondũ mkurani na gĩthurano kĩragĩa na ngahĩha haya ũndũ ũcio ngene rĩrĩ nĩ Oburu Odinga nĩ ararĩria President William Ruto akamwĩra President Ruto no ũke ODM tondũ nĩwe mwambĩrĩria wa kĩama kĩa ODM no ũgĩũkaga ODM rĩ hewa ũndũ ũmwe tũkwenda ũmenye atĩ ndũkaheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe direct no nginya ũhũranĩre na arĩa makahũranĩra tigiti ũcio kwĩna angĩ ũgacindana nao tigiti wa kũhũranĩra gĩtĩ gĩa president hena likelihood Ruto gathiĩ na ODM ndikuona athi kĩama kĩa ODM atiga gĩake kĩa UDA ndikuona gĩko ũguo kĩrĩa mangĩka no anga coalition mangĩthondeka no ndikuona ũrĩa ngima nyũmba yake athiĩ yene haya hena rĩrĩ hena airĩtu aitũ a bũrũri timu ya mũbira wa magũrũ ĩtagwo Harambee Starlets congratulations nĩkĩ Harambee Starlets yeka nĩ gũthiĩ mbĩtĩka cia WAFCON ũmenye Kenya nĩ gakorwo AFCON ya 2027 nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ host gũkũ Nairobi rĩu airĩtu aitũ nĩ maqualify gũthiĩ WAFCON thutha wa kũgeria gũthiĩ kuo maita mĩaka 10 gũkarema nĩ gũcoka maracoka nĩguo ĩgathakĩrwo ku WAFCON Morocco nĩ tũgatũma ũrĩa mũgũre wa Karũirũ nĩ tũgathiĩ na Lango na mũgũre tũgekagĩra mbĩtĩka kũu aca no rĩu mũgũre wa Karũirũ nĩwe the most suitable atĩ rĩu mũthiage nĩ ũndũ wa Friday tu rũcinĩ mũthi Morocco
Aya undu cio ngikirio ngathiti ni ya The Standard nayo ri Defying Suluhu Negweroiga ndamenyerete gukarario na ndamenyerete ndonete andu makimukararia tondu kuria gwake ri mundu arutururagwo na tigo muga ati Kenya ati ni kuru kuria ni kurutwo ugaikio thiini na gutiri mundu ungiaria Parapara no miakira akirio matire mono guo internet irahorio ukui wa mwingi uratharara andu makionania uregani President Suluhu ndamenyerete maundu ta maya hundreds of angry youths defied the police to denounce what they call a sham election. Bari hatira nithitire kanire hau ona turona ngathiti ira irandikite munya waira guku gutire githurano. Gutire githurano kirekago. Ni Samia urashiranaga na Suluhu. Yeah. The coronation. Riu we muna umuthi. Ni umuthi tugukora na mundu witwa Beth Kimani kana Beth wa Gatutu. Akoragwo murugamiri wa wonjoria thini wa kambuni ya wendia migunda itagwo Overstone Properties Limited. Tukona kwa njira ira nginya thaa 3. Neguo. Mbere oguo tukwamba gucira na Esther wa Mai. Esther wa Mai ni ndagitari ni mutaramu wa thina witagwo dyslexia. Guthingata ciana iria cikoragwo na thina ucio uria mangiteithika dyslexia iyo niyo ndaretira tukorona yo na ndagitari Esther wa Mai. Dyslexia ni murimu ukoretwo githumbura ciana nyingi na tutiamenyaga tinde twathoma tu primary tondu tutiamenya ni thina wa meciria kana ni thina wa ni hakiri ciaku ukoretira hota kuruta kunyitharia maundu tari ngiona kana mundu tarona kiwe kita define ukona mundu rathoma ndarahota gugithirania gigiothe no igire D E F ndageta gugita gigiothe the notion nitukoaria rucine na ndagitari Esther wa Mai. Karibu sana mwiroreri haria uri withini wa jamhuri na jamhuri ugenda kwaraniria na ithuĩ namba SMS ni 22488 jetagwo Kamau Hakang'ethe. Good morning. Na ni jetagwo Njoroge wa Githinji ni turacokereria na mohoro maitu ma ithaa riri iria thinacara ugenda kwaraniria na ithuĩ tigana namba ya SMS wa Kamau no thi haria YouTube channel itu ya Inoro TV te hau live no ikona cia kawaida kama ya 07 no tumendigera tukoro tukirora ndubiriri. Thank you my brother. 10 years, happy 10 years. Yes. Na rucio ni riamenya ni tugathie kuria mugithi kuria no class rivalry ndo terere teterere ndio tirigete ku hatuja tumekaa sana bila kunengua viungo. Oh yes. Sawa, good morning. Ni wega muno ni undu wa gwitikira gutwanithia reke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ni njitagwo Njoroge wa Githinji. Thirikari ni heanite title 2700 kuri aikari a gicigo kia ubunge kia Girigiri kuria kaunti ya Naikuru na thutha wa aikari aya kuhetukira kana guthenika kana kuhirithika kwa ihinda ria makiria ma miaka 50 matari na title. Oho president ni eranire guteithiriria ethari ngui cia mwaka wa 2027 na 2028 kuria eranire kuruta uteithio wa shilingi milioni 14 guteithiriria family iria imwena wa Lanet na Ikuru iria ciahutirio ni ngahiha ici oro hamwe na aria mahutirio ni muiyuro mwena wa Mai Mahiu. Robert wa Maina ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. President William Ruto atirihete icera ria thikũ ithatũ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru na ũrũgũria wa tabarĩra ngũrani ta waki wa thukuru wa mũthingi wa Susan Kihika Comprehensive itũra-inĩ rĩa Kĩratina, waki wa nyũmba cia raithi itũra-inĩ rĩa Pipeline na mũthia ũheani wa title deeds makiria ma 2,000 itũra-inĩ rĩa Kiptangwanyi. Na wakati nilielezwa ya kwamba kuna milioni 30 ya kulipwa na hawa kina mama wazee hawa wazee wengine hapo, nikaona hapo mtachelewa na hiyo title. Sisi kama serikali tukachukua hiyo milioni 30 tukalipa. Na leo tumekuja na title deed zenu ziko hapa. Sawa sawa. Na hii title deed tutachukua bila ya kulipishwa pesa yoyote. Pesa yote tumelipa kama serikali. Hati miliki ya mashamba ni utajiri na ni kitu ambacho wananchi wengi wanaenzia kwa sababu ukipata hati miliki utashughulikia mambo ya familia yako mpaka mambo ya succession. Ni title iria ikoretwo irehete urugare kuria aikari a mwena uyu kwa miaka makiria ma 50 mari migunda-ini ndi makaremwo ni kuigithia.
Your Excellency, wakati title deeds haziko, hawa wagwana na watu wa hapa hawawezi wakaenda mahali wakachukua kalon wakafanya biashara, wakienda wanaulizwa documents, Your Excellency. Wakati mtu anapata title, hata anaweza fanya kabiashara kidogo, aende kwa bank na aweze kujifungulia. Kwa hivyo tunapopatia Wakenya hati miliki ya title, we are also empowering them. Your Excellency, hizi title hawa wazazi wetu wamezigojea for 53 years bila title. Na the last 12 years, miaka 12, wamepelekwa kotini, wakitoka kotini wanazungushwa kotini tena. Oho president neranire guteithiriria ethari ngui cia mwaka wa 2007 na 2008 kuria eranire kuruta uteithio wa ciringi milioni 18 guteithiriria family iria ire mwena wa Lanet na Ikuru iria ciahutirio ni ngahiha ici, oro hamwe na aria mahutirio ni muihuro wa mai mwena wa mai mahiu. 20,000 kwa familia 900 ni shilingi milioni 18. Sasa nitapatia huyu mungwana. Kesho hapa we unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Hamwe na ici president nierekeirie migui ang'ethaniri yake aria makoretwo makimuruta mahitia, akimoria mamuhe ihinda aruta wira wake amu niguo kamuigirira ratiri-ini ihinda ria kinya. Tusikubali kuletewa siasa ya migawanyiko na ukabila na ubaguzi. Sisi wote ni watu wa taifa moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kazi yangu ni kuunganisha jamii zote za Kenya. Wale wanashindana na sisi, wale wanashindana na Rais Ruto, tuwache kuleta chuki kwa wananchi. Tungoje siku ya kampeni inafika, tumenyane na nyinyi. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Nega muno Robert Wamaina ni ndo riboti iyo ya Ministry ya Githomo nayo ni yuritio kuheana riboti nginyaniru ya cukuru 29 bururi-ini iria citamukirite kigina gya cukuru kia thirikari. Mbere ya kamiti ya bunge ya bururi igie githomo, Minister wa Githomo Migos Ogamba agwetete cukuru icio itire na mubango-ini wa thirikari wa kwamukira mbeca. Ihinda-ini riu thirikari yugite ati ni hariririe gutigirira ati murutwo wothe ni akinyirwo ni kigeranio. Masewadia wa Murithini Mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. As you can see, Chair, we are right. Urugari ni uthegete cikaro-ini cia bunge bidi ya gikaro gia kamiti ya bunge ya kithomo na Ministry ya Kithomo thutha wa Minister wa Kithomo Migos Ogamba kuremo ni gutariria gitumi gia cukuru 29 bururi-ini ugukorwo itamukirite kigina kia thirikari kiria kibeanagwo mathukuru-ini. From the list of the schools that we have, 29. The ones that we have that our name is registered for funding, yes. The funding has gone to them. Yes. The ones that are 29, maybe that are not in the system, we need to find out why they were not put in the system when they should have been put. Ogamba akiuga thukuru ici ni njeru nikio itamukirite kigina atindikitwo ni abunge kuthathaura makiria amu ici ni cukuru iria nginya ire na aruto mareka kigeranio giki. The principal was asked to submit some documentation in May. You can imagine May up to date and somebody has not received that capitation. What is happening? Like now, if there is a school which is not complying, it is just a matter of making a phone call and requesting that person in the field to give information, visit the school physically. But now I'm really worried the CS is responding as if his hands are tied, like he can't enforce. We are dealing with candidates. There is a difference between registering a candidate and registering an exam center. We register the candidates. So if the candidates were availed on our system and they provided us with the index numbers and all these things, we have no business asking them why they are not in the capitation or they're in I don't know what. For us, it is order CEO. Na muthia Ogamba akoya moko na iguru akiuria kamiti ino kumubibida ageke uthuthuria makiria. The team here is going to check. I'm told there are 29 schools with that kind of a problem. They've been. Category of schools are those? Secondary? Or Secondary. Yes, the senior schools. Because of the process of registration and the things they have to do in order for them to be in the system for capitation and funding. So they'll need to check and find out what is it that is holding
that process. Gĩikaro gĩkĩ gĩgĩtabanio nĩguo ministry ya kithomo itarĩrie mebarĩrie mayo ma igeranio nene mwaka wa 2025. Ministry ya kithomo yugĩte nĩbangĩte wega gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo wa betũko nĩ kĩgeranio ona thengia wa makũmbĩ ma mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũringana bũrũri-inĩ. Exams that we've done the last 2 days have gone on well. Actually, it's just last night that there was a lot of rain in some areas and we are attending to it. That's why you are seeing us coming out and ensuring that that progress has been done as they keep reporting on an immediate basis. Ibida-inĩ o rĩu ministry ya kithomo nĩ bithũrĩtie atĩ igeranio cia KPSEA, KJSEA, KILEA na KIPLEA ikarekererio mweri-inĩ wa Dithemba, rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩkarekererio Januari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ wega mũno Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambatie kĩrĩro hani tũgĩcokeria nĩguo kũmenyithia nake minister kana mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Osigei nĩ arokĩrĩra ũgondereru wa commission nyingĩ cia thirikari iria citũmĩra cio no kwĩyata cikiuga nĩ cirũgamĩrĩire na itibatie gũkorwo cigĩikio thĩinĩ kana igĩikio ndurumeni. Reke twambatie kĩrĩro tũgĩcokeria maũrero ũrĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Nĩ mĩaka 10 rĩu kuma rĩrĩa gakenge ka Inooro TV gaciarirwo gũkũ mũciĩ wa Royal Media Services. Tũkoretwo nawe mwĩroreri witũ mĩaka ĩyo 10. Niĩ njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ, ngũrehagĩra kabere ya kwĩitũrũra na Magetha Smart o mũthenya wa Juma. Tũgĩkũngũĩra birthday ya Inooro TV, o nawe mwĩroreri witũ no tũragũkũngũĩra. Happy birthday Inooro TV. Inooro TV itagũkũ kumago. Inooro FM na Jipange na Viu Sasa tunakuletea msafara wa Jipange na Viu Sasa mashinani. Jipange ushinde na Viu Sasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Roiro, Kemunyu, Gatondo Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatokuyu, Thika Town, Weteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Nganga. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inooro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Ragia kabomo gakwa niki wahora na thimo ya pura niguka gukwira no mbere ndayari thogora brotisha fahari homeschool ya Juja family ino athire kuoya taito tondu ni kwendekanaga handu eni na niguo yaumire na ihenya tondu na twarekia kuri hari ndanini riona wiki ciganona Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena broti Juja farm offer ya 499,000 goko farade jaga muthiire kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 00011 Oka officine Eastern Bypass Igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7 Fahari Homes Matereveri Metakonyo. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Day
ikara nanie ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860*279#. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Thirikari ya bũrũri wa Tanzania nĩ ĩrutĩte watho wa kwaga kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ, na nĩ kũrũmĩrĩra ngahĩha iria cigũmĩire gĩthurano thutha wa mĩrũrũngano gũtumũka mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam ya kũhinyĩrĩria ũgarũrũku wa wĩyathi wa ithurano. Gĩthurano-inĩ gĩkĩ president ũrĩa arathana Samia Suluhu Hassan onekete ta aracindana na arĩ wika, amu mũng'ethanĩri wake Tundu Lissu arĩ njera akĩgiritanio na mahĩtia ma kũgeria kũgarũra thirikari. Wangũi wa Mwangi nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mbica cia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtumũkĩte barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania ya kũhinyĩrĩria wĩyathi wa gĩthurano kĩrĩa gĩtabanĩtio gũkĩoneka ta president wa ihinda rĩrĩ Samia Suluhu aracindana arĩ wika thutha wa mwena wa mũng'ethanĩro gũteanĩria gĩthurano gĩkĩ. Arũrũngani aya makĩtie mĩaki gũthũkangia ceceni cia ngari cia mũingĩ na mĩako ĩngĩ gũkũ makĩng'ethanĩrwo nao nĩ maabitha a borithi arĩa mamahũrĩte nginyagia na ndogo ya gũita maithori nĩguo kũmaharagania. Ũregani ũyũ ũrĩa ũgũmĩire gĩthurano gũtabanio mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu arĩ njera-inĩ thutha wa gũthitangĩrwo ihĩtia rĩa kũgeria kũgarũra thirikari, ũtongĩtie rũcamio rwa thirikari kũgathĩka watho wa kwaga kuma nja gatagatĩ ga thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara rũcinĩ. Kuanzia leo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 saa 12 jioni wawe majumbani mwao. Hakuna mtu yoyote yule anayeruhusiwa kuonekana barabarani au kwenye mitaa yoyote ile kuanzia muda huo wa saa 12 niliyoutaja. Askari wa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama ndio pekee watakuwa barabarani na katika mitaa ya jiji hilo kwa kazi maalum. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatano, President Samia Suluhu arokete gũikia kura yake gũkũ akĩũria arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia ya kura marĩ andũ milioni 3.7 kwĩyumĩria gũthurana. Nimeshakamilisha zoezi hili na niwaombe wa Tanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze, waende wakafanye wakatimize haki yao, wakapige kura, chagua viongozi wanaowataka. Gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Zanzibar mũingĩ wonekete umĩrĩte oro wega na gũikia kura gũtarĩ na thogothogo. President Samia Suluhu ũrĩa woire wathani kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa President John Pombe Magufuli aretha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani kũrĩa warotetwo nĩ gũthagathagia ang'ethanĩri ake amu hamwe na Tundu Lissu gũikio njera. Mũhũranĩri ũngĩ ũrĩa wonekaga arĩ na mayũ wa kĩama kĩa ACT Muzalendo Rugaha Mpina nĩ aikirio nja ya kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kumana na itũmi cia kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Nĩ wega mũno Wangũi wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ ũkamũkĩra ona ciĩhanda thaa 5 na hĩndĩ ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Ĩno ũrerorera ĩtagwo Inooro rũcinĩ. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ na ũrĩa hothe ũreka. Karibu sana. Mũndũ Mwalimu Weston nĩgeithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Ren wa Arsenal. Rens wa Kutus ũranjĩra Arsenal mũthenya wa ira nĩgetha na Brighton gĩkombe gĩa Carabao, na kama kawaida atĩ Arsenal no ĩrakĩhotire ũrĩa menyerete. Andũ arĩa mena gathĩna thaa ici nĩ andũ a Liverpool, na arĩa maracakaya ningĩ rũcinĩ rũrũ nĩ andũ a timu ĩgĩtwo Tottenham. Mũndũ Mwalimu Weston nĩgeithĩka mũno, o rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Kinyambi ũgeithĩka mũno, nĩ ndakuona ũrĩa ũranjĩra mũndũ gwĩtwo Kinyambi ũranjĩra nĩ mũĩ kũrĩa Thĩka. Ngũgeithĩrie athuri othe a Thĩka sub county makĩharĩria irua rĩa imwana kana rĩa mwana wa kahĩĩ kũrĩa Queen of Rosary Primary School. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Kinyambi, geithĩka mũno, na ũgeithĩrie mũthuri ũgwĩtwo Kamũyũ. Susan wa Favorite Magazine geithĩka mũno. Ndagĩtarĩ Paul Kipchoro nĩngũgũcaria. I'll look for you, na ndũgakĩmake na ũratwĩra tũgĩe na ũratwĩra tũkenerere kana nĩ ũratũkena hamwe na ithuĩ hĩndĩ tũrakũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, na we ũkĩrĩ party to but nitakutafuta tutige kwarĩria thimũ-inĩ. Mũndũ gwĩtwo oya aranjĩra etagwo atĩa, aranjĩra atĩ ndĩranyua gacai harĩa etagwo Simon Cafe gũkũ Kikuyu town, mekĩrĩte Inooro rũcinĩ, ũrĩ Mwarimũ Kĩmani wa Mayuyu kũrĩa Gathanga. Mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Teacher geithĩka na Moses the Teacher kũrĩa Rĩabai geithĩka mũno, na mũndũ haha aranjĩra etagwo Hosana wa Kutus akaiga atongoria a rika mena roho wa kũregera atongoria Afrika mena roho wa kũregera
ite-ini Isaac Mashiriga itheka muno wikuria buruburu rekethi haria YouTube channel itu ya Inoro TV nigetha na hahutia andu maigana ona itanacokeria Kamau ngwambiriria na haria ndanjiriria muno ngwanjiriria na githenya wa Kamune Dani wa Kiandutu Joseph Maina Koge wa Nyakahura David Thairo Miri Hector mundu gitu Kimondo uyu Kimondo arenda kurugama giti kogo timwe shimwa Kimondo urenda kurugama ite kuria githiga kuria mwena wa Laikipia mundu gitu mundu ugwitwo Samuel Kahura geithika muno na mundu ugwitwo Hana Karuga na Brian Gatia odumwe na mundu ugwitwo wacokera urwe nyine gugicokera wandike mo gacokera ugiga kinyira kuri yangi makona ligitari kile cia tutarathoma mzee kijana geithika muno urari horo wa Nepal ukari horo wa Cameroon Madagascar na sasa Tanzania ni dono urari horo wa Gen Z na le mara influencer na mundu gigacoka kajira etagwo MSCSK geithika muno na mundu dona areto Sagniso ni bro adugire na ya mwisho ya mundu gitwo Eliza wana rumoro geithika inyuothe Kamau na mashabiki mothe ma Arsenal mashabiki wote wa Arsenal tunawatakia kila laheri tondu oria muthite mugikaga wega thiini wa season ino kahinda kega muthe the season special cia andu a Arsenal yes Kamau guthomo message imwe tu ya kuheana pole kuri Reverend Stanley Gashaja murata wako wa kanitha wa ACK Matuguta kuri ya Githunguri Kiambu muthe niguo gukorona mitha ndomwe na mathiko ma maitu wao ogwitwo Teresia Jerry kana nyina wa Gashaja mahoya mekorwo kuria ACK All Saints Church kawaida Kiambu kwambiriria mathaa matha ithano ori Reverend Stanley Gashaja wa ACK Matuguta pole sana na family yanyu na andu anyuothe ni gutigwo ni mam Teresia Jerry kana nyina wa Gashaja kuma kawaida Kiambu umuthe niguo mukorona mitha na mathiko kuria ACK All Saints Church kawaida kwambiriria thaa ithano poleni sana sana gaido oragio kiuria na ndire message ingi guthoma otigeyo ni ndu wocio family yo ya Gashaja na aria giothe kama magikorwo mena magicakaya tukamera pole niguo otoguo waiga gaido oragio kiuria ugigo muri kiuria ri no akwire we muria wa ciuria kuuthiri ukauriri haha ukauriria nindiraigwa no uragia ciuria ukauriria ha kogo tutikoria ngai kiuria ekete kwenda gwake poleni sana aria muracakaya rucini ruru katukiria tugicokeria tugukorona ngatheti tukorona ngatheti ya The Standard no ndumwe na ngatheti ya Daily Nation ikorona woni tugatigire gututumira Daily Nation makoragwo Kimathi Street na The Standard makoragwo Mombasa Road sawa sawa sasa ukiri mwega mwiroreri wa Inoro TV nie ngetwo Gikarati na nindiracokeria Inoro TV ngatho magikongwira miaka yao 10 ya umemerekia ni undu wa kuhe kanya ga kurehe thenema ciakwa guku ikonanio thiini wa Inoro ngakiuga atia ngai arathime Inoro TV muno na Royal Media Services yothe magikongwira miaka yao 10 ni matuikitie mbere ni undu wa gutuhe chance guku kwao riu ni ndacoka gwakwa Runda ngathondeke thenema ingi eni yoke mukene oikarage okirораgira Inoro TV Nikinya Bruce na kwenye itali. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number.
Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maonalads Limited tũrakũrehera ploti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kinamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600 kũrĩa Muiga cia 500 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Ni tugwiciragia. Kiroto gĩa kwĩgwatĩra service ya gwaku kĩa gũkorwo kĩrabatara tabarĩre mwe tũgĩkinyanĩre muthenya wa gatano tariki 31 wa 10 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rũcinĩ. Nyitanĩra na Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ makĩnyita ũgeni director wa Silverseed Properties Limited Samuel Pogua directing ya wendia wa mĩgũnda. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Kana ni dere hinya wa gukugoca ona ingigakura. Ungienda kwigwatura rwimbo ruru utasikiza tune yaku ihinya *812*789# no ririkane Inoro niguo mucii wa aini othe. Andu Njoroge ni mararia nguruwe. Nyama ya nguruwe ni endirwo. Nyama ya nguruwe ri. Nguruwe, nguku na thamaki ni irario muno. He mundu watwira ati tugeithike muno rucini witagwo riri ne etagwo Mrs Kariuki ari kuria Kiraraponi Ngongu. Twageithika. Mrs Neje Kiraraponi ti haraihu na kuria kwa kumucie kwa baba. Kiraraponi. Kiraraponi. Ni haria riri. Waituka kire ni hau mbere. Hau mbere. Ni kundu ngumenya. Kiraraponi. Na jaba iho ikoragwo ndaihu muno etagwo Katuosis ni cokete guku Kenya. Ni Katuosis. Katuosis uria warehete ndimwe guku. The gikundi kiraitwa the little people of Kenya. Katuosis geithika muno nigo gucaria. Katuosis karibu sana akoragwo US. Akoragwo US. Na ni akoragwo gikundi kire kia andu aria akuhe. Metaga the little matitagwo ni tene andu mamaruma makameta tene gumba. Aca ti gumba metagwo the little people of the world. Andu aria akuhe athi no na tonu wagota US ri ndurekengeithie muthuri uranjerie na twendete na twirораgira muno witagwo Gikuyu Maina wa Karafa. Gikuyu Maina wa Karafa. Gikuyu Maina wa Karafa geithika muno we Atlanta Georgia. Gikuyu Maina wa Karafa. Waiga Atlanta Georgia. Atlanta Georgia. Nigo kiuria no murata ko ikara ko. Ugaiti wa Ng'ondu. Charles wa Ng'ondu ashira. Na wa Ng'ondu gira na ratugurira kiheo kia birthday. Na no twetereire. Ni arakuigua ni ucio ndari agakwirorera. Na ni Njoroge ndi Mugikuyu uria uteragirwo. Ni wanjirira you must deliver. Nijira mundu atiriri. A promise is a debt, not a lie. Ni Gikuyu kiria giteragirwo ndu. Ni wanjirira undu you must deliver. Okay. Ni ndiragirwo ndu na nduhingio. Acha.
niä wanjärä no nginya na waga gåbuata nginya å rehe kä rä a weranäire ndä må themba å cio warä a materagä rwo å ndå wa ng'ondu. Good morning our brother wa ng'ondu kä rä a watwä rä ire no å karehe na nä njå nä å kahingia nake må rata itå gwä two Mocu wa Karanja rä nä ndå må ä Mocu wa Karanja nä kä aka Naivasha rä kairä tu gake getagwo Angela rĩ nĩ kara graduate koguo ena kĩrĩa ena graduation thengio mũno congratulations kwĩ mwana Angela Mochu mwana ũcio witũ athomendetwo nĩ Ngai nĩ arĩkĩtie nĩ arĩkĩtie nĩ ko graduate university Mocu Karanja arathomagĩra kĩnĩ ũĩ arathomagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ computer science ĩyo nĩ njega ĩyo rĩ ĩyo mbere arĩa othe mara graduate kana mara graduate na tukamera congratulations tũgĩ kinya mĩaka 10 inyuĩ na nyire mũndũ nĩ agĩa na milestone yake nĩguo no tũraitĩka wa gĩthĩnji nĩguo atĩ rĩu nĩ niĩ rĩu nĩma nĩ twaitĩka Kamau miaka ĩngĩ 10 rĩ Njoroge rĩ nĩ twakorwo tũhana Mr. Jagon Mwalimu Jagon na Mwalimu Jagon by the way nake nĩ aritaire miaka ĩngĩ 10 na aritaire ona ũngĩrwo atĩ nĩ akinyĩte miaka ya kũritaya andũ nĩ ngaraja marĩ na nganja nĩ tũthiĩ ngathĩti iratwĩra atĩrĩrĩ kwĩna watho ririkana nĩ kwambire gũkĩgĩa na rĩrĩ Kamau nĩ kwambire gũkĩgĩa na ũhoro wa Shakahora na ũhoro wa Shakahora woka rĩ andũ makĩanjia kwĩyũria nĩ ha tũthiĩ tũtete ikinya gwĩtuĩka ihe kanitha nĩ irahũthĩra kaũndũ gatarĩ kega ga kũheana kĩrĩra kĩogomu ga kũheana na kũhũthĩra hinya wao wa gũkorwo wĩtĩkio ũru gwĩtuĩka nĩ gũgũthondekwo task force ĩno na nĩ ngũcaria amwe arĩa makoretwo task force ĩno tondũ ndarĩa tũngĩmenya nĩguo yatongoragio nĩ Musimi Reverend Musimi nĩ tũkũmacaria task force ĩroka na mendekithia mau ma presentwo nĩgetha mathondeke watho wa kũgirĩrĩria ũhoro wa irĩra njogomu rĩ andũ a ndini maraiga ĩhĩ matho ma matina tũkuruhania andũ a ndini marauga atĩrĩrĩ tũtinorio woni witũ na muoroto ũrĩa thirikari naguo nĩ kũhũra kĩhoto gitũ na wĩyathi witũ ũngĩthiĩ harĩa karatathi namba 4 nĩ ũgũkora makanitha makĩaria matongoretio nĩ gĩkundi kĩretwo The Church and Clergy Association of Kenya arĩa marerire mũtongoria wa bũrũri President William Ruto aingĩrĩre ndeto ĩno na etĩkĩrie makanitha kana ndini maheane mawoni mao igũrũ rĩgiĩ watho ũyũ ũretwo Religious Organizations 2024 Draft Religious Organization Bill 2024 nĩguo Kamau kwamba kwĩra amũkenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ me bill-inĩ ĩyo maratũma kũnegenwo maũndũ mamwe maratũma inegene rĩrĩ rĩũke rĩ na ngwĩciria tũtikarĩte inegene reke tuge mateta maya marehwo nĩ grievances nĩ mateta nĩ tondũ nĩ kwĩrĩtwo wa mbere kanitha kana ndini ndĩagĩrĩirwo kũingĩra maũndũ ma ũteti taigue a religious institution shall not engage in any political activity in order to gain political power or organize debate to support any political party or political candidate kanitha nĩ mwĩrĩtwo na nĩ mũkũigua haha mũtiagĩrĩirwo kũingĩrĩra maũndũ ma siasa nĩgetha mũgĩe na hinya wa kĩũteti kanitha ndĩngĩbanga debate ya andũ rũgama gĩtĩ o gĩothe na kĩama o gĩothe kana candidate o wothe kana yoneke teroya mwena tera support mũno mwa kĩũteti ũndũ ũcio ũngĩ a person shall not coerce or intimidate mũndũ ndangĩtindĩkĩrĩria kana ahinyĩrĩrie another person to engage in any religious practice kuko kama uhoro kwa gutire kwira ati kanitha gwitu kana thoma kanitha gwitu ne kohĩtĩria haya na ati onge wacho gati katiriri no a person shall not use force threats or intimidation, fraud or violence to coerce another person into believing, not to believing in a religious or belief. Njoroge ndũngĩhũthĩra kũhahũra kũnyenderia guoya kana ona kũhũthĩra ngũĩ kũnyingĩria gĩkundi-inĩ ndĩna wĩyathi wa gũkorwo ndĩ wa gĩkundi kĩrĩa ngwenda ndũngĩũka kũnjĩra atĩrĩrĩ no nginya wĩke ona tondũ nĩ gwekagwo na nĩ ngomi acha no nginya ũthome gwitũ acha kana kũnyingĩria gĩkundi-inĩ acha mau nĩ mateta maũndũ mamwe ndiretire kwenderia mũndũ guoya atĩ wakana nĩ ũkahĩa waga gwĩka ona nĩ ũkahĩa hena kangĩ karitũ karauga atĩa it will not be an offense matigũkorwo me mahĩtia for a parent or a legal guardian harĩ mũciari kana mũreri wa mwana kĩwatho of a child to determine the religious upbringing of a child gũtua itua rĩa mwana gũkũrĩra kanitha-inĩ ũrĩkũ angorwo nĩwe mũciari kana mũreri wa mwana ndũrĩkoragwo arĩ mahĩtia kuga mwana wakwa rĩthia kanitha kana ndini kana ndini na rĩu rĩ kanitha ĩrauga atĩrĩrĩ gatiba ya bũrũri Njoroge is very clear ũhoro wĩgiĩ separation ya state na religion ĩno ũyũ nĩ bũrũri na ĩno nĩ kanitha nĩguo
icio nä ndå igä rä tofauti na å ngä thoma gatiba ya bå rå ri arä a mamä rä nä monete å guo so makoria atä rä rä we wonder why the government is keen on regulating religious institutions while introducing punitive fines and jail terms. Haya rä u kä å ria nä ma kanitha ä na wä yathi na nä ma ona thirikari ä na itemi rĩayo no hĩndĩ ya kuoneka maũndũ ta macaka holari no kugaga mũrigo marauga atä rä rä nä thirikari marauga atä rä rä andå aya kanitha atä thirikari ä rongorerie kwanja kå hå ra rä rä tå cano twä ho twa online nona mahunjio meho marahunjio kå rä a online kå rä a mitandao-inä kå u nä kuo thirikari marokeria muonere wa mũndũ wa maũndũ one ũgakora mũndũ akĩhunjia kå u mitandao-inä mahunjio mogomu acio nĩo mũno maramũrĩkwo ti aya angĩ ti kanitha ici ciĩrũgamĩtie kanitha ĩrũgamĩtie ta ya kwanyu ikino Catholic Oriũkĩ no kwĩna hunjia me online maratĩ andũ mena irĩra njogomu na metuire ma expert ĩnĩ ũngĩenda expert makoragwo kũu online gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ njũhĩga na menyi ciothe ciorĩire kũu ona njũragia mũndũ atĩrĩrĩ nĩ mwĩyũragia mũndũ ũcio arakwĩra ũguo kana ũcio ũroka gũkwĩra atĩ niĩ ndona atĩ maĩ ma Njoroge aranyua rĩ maĩ mau Njoroge kũnyuaga Inooro rĩ ti maĩ ma biũ arakwĩra nĩkĩ on he mũndũ mũranjĩrire atĩrĩ ndiko mũgweta rĩtwa tene makoni mani rĩu morĩire online no ũrĩa andũ mahĩngĩcaga andũ gũkũ Nairobi karatapatapotea mahunjio maingĩ makona gũkũ Riveroli na nakũ mĩkore ĩyo yothe rĩu yorĩire online nĩkuo yathire kũhĩngĩcĩra andũ nĩkuo mahĩngĩcaga andũ na mahunjio matarĩ mega kanitha ũtongoretio nĩ the Deliverance Church in Kenya, the Pentecostal Church of Kenya and Supreme Council of Kenya Muslims nĩ amwe arĩa marutĩte mawoni mao na makoiga watho ũcio ũtanatuĩka watho nĩ mekwendwo mathikĩrĩrio na gacoka gatuĩka atĩrĩ tarĩu andũ aithĩra maraiga atĩrĩrĩ watho nĩ tũrahe thirikari hinya mũingĩ mũno wĩgiĩ ũhoro wa kanitha kana ũhoro wa ndini na tuiga kanitha nĩ tũhĩtagie twagĩrĩire kuga ndini tondũ waiga kanitha rĩ ũraria ũhoro wa Christianity tũthiĩ page 7 karatathi namba mũgwanja hena ndeto maita matatũ harĩa rũgongo mũno rĩ twĩna ciana ireka grade 6 na grade 9 itagwo KPSEA na KJSEA gũtirĩ certificate mekũheo koguo mũtikona mwana ũcio atĩ nĩyo certificate kĩrĩa gwĩka rĩ nĩ ekũheo iratathi rĩa kũmuonia atĩrĩrĩ nĩ wathonga grade ĩyo ĩngĩ nĩ ekũheo transition report card not certificate tigo ũguo rĩu harĩa hamakia rĩ the document will not include grades such as A, B, C and D matiko grade ora to grade actual marks ona ciana itikuheo marks This will only be shared with the Ministry of Education for placement into senior school. Na undu ucio urathie mugaru muno na uria turamenyerete kigeranio KT44 tondu KT44 Njoroge turekagirirwo grade agageire B ageire ninako kana max riu gutiri undu ta ucio. I have a question. Oria Tweheria the competitive edge ya murutwo ri nigetha tarũ ithu tinaga ndore mahitukire muno niyo macokaga guthika makothi maria marituta ndagitari engineering naki haha ri does it mean that any child irrespective of their capabilities ni agathi gwika course cio very very important? Julius Ogamba Migos waziri wa githomo cokia kiuria kiu ikoroka hukianda thikiriria this very very gaka ni kaundu karitu thikiriria kuratika atiriri the reform marks deliberate shift from the 844 ile wagweta ile emphasize na continuous learning rather than one of high stakes testing. Na gwacoka gwatika certification will only be awarded at the end of senior school grade 12 when learners complete basic education. Mudo ka certificate alikia grade 12 but now really kuraiga atiriri the aim is to reduce unhealthy competition and the perception of failure among young learners. Gwatika atiriri ati marenda kweheria riri uhoro cio wa gucindana na kwira ati mwana omwe ni agũire kana ũngĩ ndagũire. Arafu tondu riri gutire mwana mwithe mwithe na mwana ni undu umwe gutire mwana ũgũwaga Njoroge gutire mwana ũgũwaga mũtũrĩre-inĩ aca na ndũngĩtuĩra mwana mũnini tondu ndũngĩtuĩra mwana wa mĩaka 15 ati ni agwa maica-inĩ make. He harĩa hangenia harĩa ndĩratekania na ũrĩ maraiga atiriri mwana no anyite ni tayo exceeding expectation ahĩtũke gĩthweri agwe mathabu ndanatuĩka mũkĩgu nĩ ũndũ wa kũgwa mathabu no ahũthĩre gĩthũngũ kiu gĩake na gĩthweri kiu ahĩtũka gũthiĩ laini ĩrĩa endete. Na nĩho gĩkũyũgire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũnini mũkĩa gũtirĩ mwana mũkĩgu. Haya gũthiĩ university gũgathiĩ atĩa? Nĩ tũkwĩrwo nĩ Julius Ogamba Migos ikũrũka hũkĩenda rĩu rĩ tũrora nĩ ciũria tũtarĩ na anja anja nĩ tũkũheo nĩ andũ a gĩthomo kũrĩa gũgathiĩ university. Hau kĩanda nĩho ndĩratetĩrithia tũthiĩ tondũ wa rĩrĩ mwarimũ ũyũ wa secondary rĩ tiwe ũkũrora kĩgeranio gĩa KCSE gĩgĩkwo kĩgeranio gĩa KCSE nĩ gĩa secondary gĩkũrorwo nĩ mwarimũ wa primary
Teru Mr. Kamau wa haria Duberi athia akarore kigeranio kia ni secondary riko Kiambu muno na hu akire Duberi High Duberi Girls we nawe mwalimu wa secondary ri kigeranio gigikwo ri ugukorwo we supervisor nake principal yakore center manager wa thukuru wingi tikuri othomithagia na kiro gukorwo akihene ciana ici kigeranio na kurora kurugama haria magika kigerio ri mwalimu wa primary eguthi secondary kurora kigeranio kuo. Haya tathikiriria tutare kuruka hu kienda tohena rugano bado ra githomo ri haria kandori ministry nire ciria tetengicaria drone nende tuonaga tutega tu at the Ministry of Education is mulling over the use of drones in future examinations to cut cost oruka drone gagatwara kigerio gakaruta kigerio guku gagatwara na muno ri kundu kuria kugia kiguo tondu no he kundu taru go burera uri he kundu gutarathiika kundu gwi faranjuru na rough terrain na ni kega no gatira makiotika mundu ni egukua ndege kwina kihirira kiru ndingikati tukuruka kianda hena ciana 17 cia iretu cina mahu na magite ciana kuria amwe ni maciarite kuria Nyambene level 5 hospital kuria Meru 17 ciana 17 iria kaga Kepsea Kenya Primary Kepsea rekago ni ciana cia grade 6 standard 6 ya tene ucio na miaka igana ile thani 12 kare kena miaka mingi muno ni 13 kare kena mingi pio day 6 dare na miaka kene ngoririkana ni miaka 11 na 12 na 13 uthiete muno ni 11 12 13 magi ya ciana me ciana lute kiuria ni riri. According to level 4 Nyambene Medical Superintendent Dr. Githu Wachira, 49% of the mothers who delivered at the facility in September were teenagers. Nuthu ya andu aria maragire ciana thibitari wa Nyambene level 4 kuringana na murugamiriri munene wa thibitari no Dagitari Githu wa Wachira marari ciana Njoroge ni ciana iragia ciana under 17 accounted for 70% of all delivery complications. Kai kagwa thire atia mundu takinyetie miaka 17 akagia mwana aya we kai ciana cire tuigi maraga cina ki ciana mwana agimaraga akinya miaka 18 na nini gucokera ringi kuri arume kana we mudrume wa primary kana wa secondary kana wa wherever you are mwana mwiritu takinye miaka 18 ndagire kugia mwana ndina kiuria ngoda kuria ruto ni magia ciana me ciana ri ni macoka thukuru kwina kindu gitagwo young mother support program ile ikoragwo ikoragwo ikimenta the teenagers through education mentorship and counseling sessions megweka tena ndu wa stigma do they not on the you see it's a big crisis for the community the crisis so we have mothers as young as 12 years old kego ikarania tena tona no ne mwana wagia mwana ona hakiri ciake tingi maru cia ri cia kuhandwo nginya ni kia ithe wa ciana ici that is the question no ithe wa ciana ici na mutikauge ati ni andu akenea muga ni andu ndondo he andu nyona maigagirwo kigenyo tene kwa igagirwo ndikomagweta matikage ni toma tukania no meragwo ni yo andu acio ni mu but you are raising a very very important question no nginya tuyuria atiriri muno ithe wa ciana ici ri no urakoma na ciana cia under 17 ni mundu rume uri kucio kaneri kare yao mwana ka miaka 17 no geke ate mwanaka miaka 17 ini akirina akajitio nake gukorwo mature ena megue ndungimenya no riri have a question no ni murengira teenage ri waingira teenage waingira puberty ri it means you can reproduce koguo ri Njoroge ri undu uranjira atiriri ni turabatara kugia na sex education thini wa mashukuru sex education ndire hindire yaga bata wayo kiria yagire kuheanwo kuringana na umenyi na nigumenyaga no kurega nigumenya no kurega aca ndinaregana irega ni kanitha nigumenyaga ona ngiugo guo ri nigumenyaga no gukararia aca ndaigatiriri yagire ku introduce na heanwo kuringana na uge wa mwana na umenyo wa mwana kumaha ona nginya ni kana thani kagire kumenya gakerwo kaundu ni gakerwo kaundu na gakerwo these are private parts guo gakamenya ona gakerwo ko ni kairetu ri uria ukabati guikara haya gagikinya ninge grade 6 na 7 kajia tondu tumwe nitwajiga ku corona periods ri kairetu gakamenyithio kahithi gatigo kirua gagithi grade 9 gatika mwana kiniga kamenyithio responsibility gakerwo kuthiaga kuhana gutarie mwiri uracenjia kiuguo ekwiro ni nyina kana ni mwalimu nginya nyina ona ithe ona ithe mwana mwiretu ukumwira atia kathie page 10 wa Njoroge
ndakwira atiriri ona ithe ni wagirire kwira mwanake wako mwana nonda taru mwanake wako ona karitu ngwe kuria ciuria no kagikoro kirorera TV ni gakore kindu kia gwetwo ri gagwe kuria daddy what is this na no kagwa no gakoria koya atia no kuria hau hero atia ta njira ndoke muhuthira ugi ko kimutariria ungithika no the best thing utariraje kumutariria ambe umenye o iginya ha nigetha umenye ukumwira atia page 10 ri tuthie siasa hanini mutongoria wa kiama kia ODM Dr. Oburu Oginga ni araragia na session imwe ya TV na ni areria session ya TV atiriri President William Ruto ni maramwita aigire kiama kia ODM hatire na thina angenda kuingira ODM no angiuka ODM ri he undu umwe tu arerwo oke ODM President Ruto no menya ndukatuika automatic presidential flag bearer ni ugashindana na angi kuheo tigiti wa ODM wa kurugama giti kia president Oburu ohonare augire atiriri andu aria akurume utongori-ini wa kiama ri na njira ya gitio meherere yuthi ria turite rugamite na Raila Odinga aria ni arutwo ake akiuteti meherere riu ni aya akuru niguo akauga andu arika riake riu ri ni mwakaja kwehera riu ni mathomithitie riu ino Cameroon na gonya begutini hanini ni bururi utongoragio ni andu a miaka 8 guthina iguru kuma munene wa watho chief justice president munene wa borithi othe nginya munene wa ithurano othe mena 8 no guko Kenya uyu kohana atia riu guko ri ODM arera atongoreria ni aniaru majeru kweherera yuthi ni aragire atiriri kiama kia ODM marenda gukorwo kiama very strong tugithiga thurano gya 2027 na angiko president William Ruto ni akuingira kiama-ini kiu ni wega nigetha kigia na hinya muingi ona makiria ni araugire atiriri kuria kwa ruriri rwa Jaruo ri itugo tukimetaga na kumeta mujaruo ndohititio na ni mujaruo na nta mugikuyu matika make mutongoria ucio ngia kumako matika makio ni mutongoria wa kumatongoria tondu kuria kwao ri mutongoria ameraga ta makuno ni ekwiyumeria mundu ni ekwiyumeria will emerge naturally especially ara mari hakui muno na Raila ri ne gucomoka mundu ne gukunuka ta ikuno koguo andu a ruriri rwa Jaruo matikarigwo mekurora nako mutongoria ni ekwiyumeria ni arerire andu aya ethi mebange uria mekuoya utongoria wa ciama cia uteti na njira ya riri Njoroge either kuingira ciama iria ciekuo tiari kana guthondeka kiama kiao tondu mutingioyo utongoria wa bururi mutari na kiama kogo andu ethi metikire kuya na nironire gikwira andu ethi mwekura na mwitikire kuingira iturwa-ini ici thii ikumumenye tiga ikonege na mwina gukunja ingira ikuria riko hena andu ethi maragwetagwetwo muno uhoro wigi utongoria wa kiama kia ODM na neo Secretary General Edwin Sifuna na mubunge wa Embakasi East Babu Owino ni maragwetwo muno uhoro wigi utongoria wa kiama kiu gigwetwo haya heki uria kiroritio pejite no kana thirikari ni ranegenete kaigati na kana ruhonge rwa urumwa mabũrũri maranegenete makaiga atiriri tuoririe thirikari maundu megie uhoro wa abductions na andu kunyitwo migwate thirikari igikira no thirikari ni coketie na macokia tondu ni twamuramura ndeto ici thirikari ndecokagia tutamuramurete twamuramura niguo cokagia tondu thirikari gwatikire tumetie tu ta ng'ombe rwarite itumia riu iracokire roiga atia roiga atiriri the matter raised in your communication are currently under active investigations thirikari no irathi na mbere na guthuthuria and adjudication by independent constitutional bodies as provided for by under Kenya's legal framework to preserve the independence of these institutions tutigia bagucokia naguo no anyita kira urumwe wa mabũrũri-inĩ wendaga atiriri thirikari tatwiragia atiriri kwe andu manyitirwo migwate na amwe magikua mukirĩtie ũguo nĩ ũndũ wake tuthie page 14 Njoroge riu ri thirikari iraigire tikukire kirite undu ucio ni gwikwo ureka atia urathuthurio page 14 na ni ndeto tugukora ngathĩti ona ya The Standard iri hena mundu mwa kuma bũrũri wa Netherlands mani mo makaburu maria mathaga South Africa ndamona mundu uyu ri aroirwo aretwo Elwin Terhurst aroirwo video kuria Kwale borithi ya Diani agitwira muthigari mata na kumumirira mundu tari hadafu ko mundu atweheretie mathina mangire ndari na hadafu one na ni aranyitirwo na eguikario thiini thiko 14 uthuthurio gikwo na muoroto ni acokio kwao
na igwe kwa tukona visa yake ni expired taigwe ikoja ru na mundu tari ndafu na igwe raretetera na nyambe jokerie muthigari ucio ngatho aiko ko muthigari wagirie kuheo ngerenwa ni uyu na no ngereo madaraka ni gukire ni majiri mundu na kirauni na mucinga na withiinie thero ukimwika uri othe kwenda na ndararia muthigari ucio ni mukirereria reke ucio I want to appreciate that police officer. Yes. Na tondu ku ni kundu gwitagwo Diani. Diani. Ene Diani. Muthigari ucio kwenda ona ongererwo ngathi. Ucio ni aronanirie mbica thaka muno ya. Diani ni kundu nyendete muno ri. Ndiri tonya hau na ndimukore. Muthigari ucio ndimwire ni urangenirie. Riu ri igwe agitetera muthigari uyu. Muthigari Mokaburu uyu. Araiga mathaga South Africa. Araiga ata Mokaburu uyu. Niketora mta the Dutchman. Kogo Dutchman ni ando cio Kafuru. Ni Makaburu, wa ndio Makaburu. Ati my sincere apologies. Yes. I say sorry. It was wrong. Ati it is not that I wanted to do. What did you want to do? Ona ginyari ona mo guthoma. Na ginyara agacokire muthigari. Deliberately kunyita inioro rimwe oikia kimira. Akamumirira na akamutwira mata. How did you niguo mekaga South Africa? The question really, how didn't you want to do that? Tatu kama go there ruhi. Yoke jiga te dikwenda gwe kogo. Haya. Na uguthio ringi. No kaimo ucio muthigari ni mukirereria. Igore araiga muthungu waku. Tu wakwa. Ndukagwetani na mundu. Okay, I take back my words. Mokafuru araiga atiriri. I want to live peacefully and happily in Kenya. How do you live peacefully? Ogituagira ndege korora. Atoti guikarani nawe na ni uguthie kwanyu. Kwaja visa yake ni expired. I decided to move to this country because I love the people of Kenya. Okay, matukagira mata. Nduguikara guku we. Taigwe. You don't take life seriously like the people in Europe. Igwa nuona gutwagira hadafu atiriri ati ninye rete wikara Kenya tondu andu a Kenya matiaga maisha seriously toria kwa Ruraya kwa ni moya maisha tondu kwa ni kwa ori ugwa rari ndagiraria ugwa kora tuika ati he was intoxicated modo intoxicated ni modo hana ati ajeroge ni modo ni bokundu koguo anyua torume atuagire andu gikorora na imira cia thugu niguo ijongi cia girini ndiga kogweta andu macai maranyua ta ikuruka ukienda na tiga oguo kwanja na ndena hadafu igwe ndu iranyititwo kiniki tathikiriria ngwire aranyititwo niki tatwira wa Mr. Host had been taken there after being arrested for reportedly assaulting his Kenyan girlfriend. Igua amba hora muiretu mendugo ahora muiretu mendugo anyitwo athi ahingirwo athi gutwira thigari citu makorora na imira akirumanaga uria kwenda ciugo ingi itangihotanie kuuga Mokaburu na coke kwao airoge wagithinji ni mwe Waititu ni ohirwo hau kianda Ferdinand Waititu ni baba yao ari governor wa Kiambu na akoragwo kuria kamiti na nditonya hau kumugeithia tondu ni ndingekiuga ati ndiamui ni ndoi Waititu kogo rimwe ni muretuo na thiete kumugeithia Kenya betire a Kenya tondu matikariganirwo Waititu ohirwo miaka 12 ni undu wa gukorwo ni ngumanire ciringi milioni 25 no aririkana tondu he wira aheanire Kiambu governor wa gwaka barabara wira wa ciringi milioni 500 maite 80 agikirio milioni 25 akaunti-ini yake governor anyitwo no horo ucio ambire akihagurwo riu anyitikana maiti agitwirwo fine ya ciringi milioni 53 ndwendeke mbeca iria ciothe waungumania ri cihuragwo double koguo abeti agaikirio milioni 25 cikihurwo double yuka 50 aicoka kihurwo fine ya ciringi milioni 1.500 ni undu wa kuhuthira wabici uru na milioni ingi imwe ni undu wa maundu matiganite riu ri mbeca icio ni nyingi muno Njoroge riu araiga atiriri ni ndirahoya igoti ri nyihanyihirie fine ni yaneneha one igoti ni riraregire eguthi na mbere wikara Kenya eguthi na mbere ukorwo kuria kamiti igoti ni riraregire uhoro ucio tuthie page 21 nikigikuo no Kiambu no cinende tonjaga cia Kiambu governor wa Kiambu Kimani wa Matangi ni ndamwona Mr. Paul nikierwo Paul Dr. Paul Kimani wa Matangi governor wa Kiambu arutite wira muthaka muno wira mwega ne ukorwo akiheo ngerenwa ni undu wa wira mwega arutite ni ngerenwa ya ndu ngerenwa ya riri Njoroge ino tiri hianagwo na haha kianda ino araheo ni andu maretwo the County and Town Excellence CTE Award 2025 na araheo ni tondu wa mibango miega na migaciru ya migunda Kiambu takethomera handikitwo atiriri we note and recognize your great achievement no wamatangia ngoni rathikiriria rorerwo haha we note and recognize your great achievement as governor
and the county Kiambu government in promoting sustainable and controlled land building development. Yes, ni uhoro wigi mibango ya migunda na miako ina irona rucio. Kuna maundu mega muno wa governor matangiereka Kiambu ni undu wa rucio. Tegure orero governor. Yes. We are therefore pleased to nominate you and the Kiambu County government for the County and Town Excellence Award. Ni undu ucio governor wa Matangi turi na gikeno tugikwamura gugagutuga na ngerenwa ino iretwo the County and Town Excellence Award ya 2025 ni undu wa kuona mibango miega ya migunda na miako Kiambu. Igongona riri Njoroge ritigekirwo bypass. Riko igongona riri ritigekirwo ikino ngai rigekirwo igongona riri rigekirwo haria Two Rivers Mall na ni muthenya wa rucio na riharirio ni arata aku metagwo the Town and County Planners Association of Kenya onio TC Park planners no na maina ndio maina planner urban planner maina uria witu wa kuria Nyeri ni etioma planners na kiama kiu nikio kiratuga governor wa Matangi ni wira mwega korotika aigira tuka governor 2023 ri he kindu arehire gitagwo riri integrated strategic urban development plan itagwo ISUDP ire establish akiretwo clear guidelines on zoning wakora ati guko ni kwa biashara guko ni kwa thoko guko ni kwa kurimwo guko ni kwa gwakwo guko ni kwa guikarwo maruta mashita zoning ni kindu kiega mundu eka kindu kiega ri akero ni akawega kwa hivyo mpigia governor wa Matangi makofi ni tondu wao kana mibango ya uhuthiri mwega wa migunda ria twinayo na miakire yagireire ni tondu wa rucio no ye Njoroge atongoria mutongoria mwega onaga rucio ya mutongoria mugi onaga rucio matuko maroka ugaikara atia thank you muno Dagitari Kimani wa Matangi governor wa Kiambu congratulations ukiheo ngerenwa iyo ni tondu wa mibango miega ya ukuria wa county ya Kiambu undu wekwo mwega tukogane we ni mwega igo undu wekwo wega ni turigaga yes tukindu aria mathako back page ni kaundu ndona page 22 kamakia hesa kucia matatu cirarehe thina ni undu wa City Hall kwenda kumaingata na mahuthagira petrol station imwe mathia makaiga ngari ciao hau ni maraiga atiriri ni marehaga andu makiria ma andu 1,000 guku Nairobi na riu maingatwo ri na taru ni turorete maundu ma thigo koini ri page 22 Matatu Sacco resist City Hall bid to evict them maingatwo guguthia atia tado mara expected return me kwa makiru kia 800 no thigo koni cikuhiriirie Sacco icio ri imwe ne ndacimenya tugo ndona ne ndona ha hena Sacco etagwo Ena Investment Transline Prestige Kenatwa Marcos Kagema Travelers Intercity Intercounty Travelers ni imwe cia Sacco icio iranegena ati tondu Nairobi renda atia ira kumeheria fetro-ini mwe mathia kuiga he kundu he fetro anga makao makiga mahuthagira ta stage na marauga atiriri Sacco icio iriagwo ni andu 200 na ni makirutaga mbeca nyingi muno cia igoti tariu county ya Nairobi iri iunganagia bia kuma gwi Sacco icio milioni 200 o mwaka license ikai na yoke yare yoyaga bilioni 2 aya ebira matatu Njoroge we bia ndirakwirite wajira matatu we bia na turaritina riri by the way na Wambugu Delight Edo Wambugu Delight Wambugu Delight ndamuona uria wa Thika Motor Dealers no tumwethere handu ari kwa gutariria uhoro wa riri guthondeka Saccos na uhoro wa biashara ya transport ni ohigireire muno maundu-ini macio hata kina thina uhoro wa guthondeka Saccos cia ukui ni tuthie page ya mwisho ngwire ni airetu itu a Harambee Starlets githe ndwendi gukaragia no uko na Harambee Stars ya arume ni kurikirita Harambee Starlets ya atumia ai na airetu itu na atumia itu tajira mutumia waku muthaki wa mupira ni hega eni muthaki wa mupira yes ni uhoro mwega akiri wira eni you know tene mathako ni matire gutwika uria mari tari ithako riu mathako ni wira riu Kenya ri nitugathi guthaka mbitika cia World Cup cia Africa Cup of Nations ya tumia etagwo WAFCON kuria bururi wa Morocco next year mweri wa 3 neguo koguo next year mweri wa 3 mugure wa Karuiro agakorwo Morocco mugure wa Karuiro Super Lady nitukwaria nitukuhera campaign uthie tondu ni horo wa iretu ugathie Morocco ndio koro kuria Morocco kuria Rabat no mishia no kundu gitagwo no Morocco no mataoni maria manene Rabat kwi Rabat na Casablanca na Marrakesh Marrakesh riu kuure Morocco mationaga ta me Africa ni mari kamwete thidia kuria ginya ni mendaga riri taru na World Cup ya 2030 ri ni World Cup ndia kuria World Cup ni ikoro ifangitwo tene ya 2026 ri
igukorwo Canada, US, Mexico na USA. Yes. Ya 2030 igakorwo Portugal, Morocco na Spain. Ya 2034 igakorwo Saudi Arabia. Iyo ni gathie. Haya riu Kenya rirathakana timu ya Gambia thiini wa mbitika ya mwisho ya qualifier. Tukihota turitu twa Gambia, the Gambia the Gambia tukimahota bao 3-1 guku Nairobi. Twathie kwao to matirathakagira kwao turathakire Senegal ri nimba kwao ri turamahota namba 1-0 turaqualify na 4-1 aggregate. Ni njega. Yes. Magerehe gikombe gikigithitio horo munene. Mwiritire rahotire oingirie bao ino no amwoneta Mwalimu Adam no amwona hai Mwalimu Adam nake urona haha ni coach wa wetagwo Beldin Odemba no coach wa iretu ko ginya coach ni muiretu kana mutumia which is a very good thing na turakenera airetu cio ni horo tugakurikiria na njira njega muno rucio hindi ya bitika iharo-ini na maraheo mbeca ni president aya eni eni makeheirwo ni magotikire mekohe ndika mahego milioni 5 mahero bia maniro ika 10 maniro ka 10 milioni 10 na makiro ma qualify ni mekuongererwo kindu omundo imwe ni macoka maheo omundo ngima mabire me group ona president ya merire kama kawaida nyinyi mkicheza kama nyinyi mimi nacheza kama mimi president ya merire mweka ole mwagirire ni kukonge modigere neguo yes president yari okuria na ikuru kana yari na ikuru ndo ni ndatha marogana rwa mbere ndona ni raheire andu akundu kwitagwo riri kundu kwitagwo girigiri ni maraheirwo barabara taito hadi maraheirwo taito ni shabere kuyo taito ndegure maretwa riri andu acio maretwa atia by the kuretwa hena maretwa kwina kumba kuretwa atia na ndira kagire agatwira gathogo wa girigiri atwire hadi maraheirwo migunda na marahe mundu ngirito ndi cia guthi kwanjiririo turo marahe mundu kafao gaguthi kwanjiririo turo to maturite matari taito ni kuria girigiri ndithitwa riraririkana ria riri ria matiranjira itura ririku no kiria kihori ni ndironire na rema hutirio ginya ni mai mahio no rikana ndo mai mahio ni maturite manegenete yo titikije ni mekuheo kanyamu ona ni mekuheo na aria mahutirio ni ngahia cia 207 na 208 ndo rikana kwagire ndo mekuriho ona ni mekuonwo ni mekuonwo handu eraneire maundu munene eraneire muno tuikirie tugicokereria wa githingiri tumuramure ngatheti ya The Standard niguo asante Kamau. thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe na riu ni miaka 10 kuma twambiriria kunyitanira nawe mwiroreri wa Inoro TV. Niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inoro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inoro TV. Happy birthday Inoro TV. Inoro FM na Jipange na Viusasa tunakuletea msafara wa Jipange na Viusasa mashinani. Jipange ushinde na Viusasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 500,000 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Roiro, Kemunyu, Gatondo Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatokuyu, Thika Town, Witeithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Nganga. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inoro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Mokorino, Jonato Gikonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Ruiro Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagie na riri wa mwanya. Endia megato a Ruiro Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugagukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiro Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Muriega
Njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams, na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gundo Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480 Kamaki na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Kwegera na sikiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku, hihinya *860*419#. Ririkana Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Already ndina nacio ũrĩa wetereire mwana ũcio gwakwa mũciĩ. Ũmũthĩ mwana ũcio kũrara gwakwa mũciĩ. Utangirora wone kana gakũrĩa ge gathaka ikweruha umenya kahana ũtheri. Njoroge ndegwa kwina rwĩmbo rũrĩa rĩrĩ rugaga maica no maya. Maica no maya. Nĩwe rwĩmbo rũrĩa rugaga maica no maya. Baedia tũthiĩ sherehe tũthiĩ tũgakene maica no maya tũthiĩ tũgakene maica no maya. Rũcio tigo tũkĩrĩ kũrĩa Nokras. No nginya tũthiĩ Nokras. Nĩ ũndũ wa Inoro TV twĩkũngũĩra mĩaka 10. Tondũ maica no maya. Maica no maya. Tũthiĩ tũgakene maica no maya we tũthiĩ sherehe tũine rwĩmbo rũu. Haya he mũndũ wanjĩra atĩrĩrĩ niĩ korwo nĩ niĩ mũthigari ũcio ũratuagĩrwo mata ũcio ũcio mũthũngũ ndangĩrĩ na iniũrũ nake mũruti mũthũngũ iniũrũ angĩrĩha. Haya no nake ũcio nĩ mũndũ mwanyandĩkĩra ũcio ũcio ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ that police his emotional intelligence was very good. Na kogo kwena andũ arĩ mwanyandĩkĩra njĩra atĩrĩrĩ korwo nĩwe angĩkahũra mũthũngũ agĩramakahũria iniũrũ no ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ mũthigari ũcio nĩ aronanirie gĩko kĩega mũno gĩa kuonania kwĩnyitia na kama gũkirĩrĩria ti kuga mũkĩga acha ti gũkĩga by the gũkĩga. In fact nĩ ndĩrathomire gĩthomo kĩnene mũno na kwena mũthigari ũcio video ndĩmĩroreire maita ta 10 ngeyũria nĩkĩ ũratuirwo mata ndũngĩũrĩria thomete gĩthomo kĩnene mũno arathomithirie gũkirĩrĩria niĩ no gĩtindo kĩnjĩra niĩ ndũngĩona ngĩrĩhĩria niĩ thomete kĩnene ona niĩ kwĩrĩhĩria ta kirĩrĩria ta mũthigari ũcio.
Ha nituthie kule bũrũri wa Tanzania. Gũkũ gũtirĩ gũkirĩrĩria Tanzania. Tanzania ni marĩgire hapana. Nĩbakira tukwena ngathĩti nene mandĩkĩte kwĩna intolerance nene mũno ya mwathani gũkũ gĩtarũ-inĩ kĩa kana gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa. Ndugu yangu unaona askari wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi. Jeshi la polisi. Jeshi la polisi. Mbona wamekalisha watu chini hapa? Wameambiwa kaeni chini. Kaa chini. Nyinyi wote na mshikane wawili. Nyuma yao magari makubwa. Gira mundu keti kana mwire ka. Ni tofauti. Ndogitiro kwera githori kwera mundu na githori ka chini. Ni kindu gitagwo ni kuongerera ciugo itari na bata. Goko nige no ka ni githori gia Kenya. Keti ni gia Tanzania. Riu ri niki kiraria kiria kingitatwire. Wa mbere andu a Tanzania ri ni marari na kindu kia kuona githurano kiria kirekwo muthenya wa ira ri. Kiria kirekwo muthenya wa ira ri. Kirari githurano kia Samia agicindana naye mwenyewe tondu andu aria mangiracindanire nake tomo wetagwo Mpina wa kema gitagwo Wazalendo no cio ngĩgwĩtwo Tundu Lissu wa kema gitagwo Chadema ni Mpina ambire akigirio kurugama twatikirani na mathina mariri he handu aregire gusaina electoral code no leo ugaga atiriri sheria za uchaguzi wa jamhuri wa muungano wa Tanzania alikataa kutia sahihi kusema anakubaliana sisi tunakubaliana akirega gusaina haya akirega kwa akiroda kurugama na kama ulisho wai na mundu to Tundu Lissu na akinyitwa kiro akona makosa anashukiwa makosa ya uhaini na githungu ni treason kana nage kuyokiega ni kwenda kugarura thirikari uri kuratwika maundu macio matumite President Samia Suluhu oneke ni dictator. Haya rudo cio ri nona kindu kigia gutinda utindikiriria andu gakona-ini ndakurio ngenda kumenya nona nyauka na ngwire wendete yaku ungimetindikiriria gakona yo ndiri no ndungingika no ona ni gukuria riu ri barabara Tanzania ni cia cinwo internet ni rahoririo na ukui wa muingi urarugama na kafio irekirwo riu kwero kuna makataa ya saa 12 ni 24 saa 12 jioni mpaka saa 12 asubuhi nimeona tangazo ilani kitolewa kwamba wanataka kuwa nje ni jeshi la polisi pekee ni jeshi la polisi pekee yake ndio jeshi la polisi ndio tu wanaruhusiwa na sasa miji yote mikubwa kuna miji kama Morogoro Moshi, kuna Arusha Dodoma kuna Dar es Salaam kuna Mbeya mji wa Mbeya kuna Kinondoni na kuna ingine kuna mkoa wa Iringa anakotokea Mwalimu Nyerere na pia huyo rafiki yetu Magufuli alitokea mkoa wa Iringa ni matika Iringa na kuna huyu msanii aliaga dunia anaitwa Mtoto wa Dando alikuwa ametokea mtoto wa Ndando natoka wapi natoka Iringa mimi nani mtoto wa Ndando natoka wapi natoka sijui ni Mbeya kuna Mbeya City kuna Mbeya City mimi nani mtoto wa Ndando natoka wapi sijui diali kana wega no ni yakuire beure ogethi page 7 ni Mr. Getheji ni hodre kenginye ho East Africa kwena mutugo ukite na ni turaigua kihatongoria Nekora tena na githweri ukiona cha mwenzio chanyolewa uchakotia maji kwena mutugo ukite East Africa wa maandamano maya na majirie Kenya no itu Leo ni kene mathie Tanzania ndio tumagwatetie musari mathie Tanzania ndio kana Uganda ni megokora Museveni mutugo uyu ni wikirite atongoria kieha Njoroge nona kaundu gaka muronire Tanzania muhoya muno gatikana oneke guku gwitu mwaka uri ongi ti kaundu kega uguo gakuganwo na wambe uge atiriri nona Tanzania na Uganda ni mari na kamutugo ga kuhinyiriria andu aria marashindana na president wao tariu he andu itu eri manyiteiruo Uganda ni magire mathiete kou Tanzania na kuo ona kuo ni turiga guthie kuo tukenyitwo na andu itu makihurwo tariu kana nginya muhuraniri wa ihoto gwitwo Boniface Mwangi ni arumirio bara Kenya ni oturonia ya ile ndi tumonetie mucari niguo kuratwika ni Kenya ni Kenya itu ya ngai ati ono gravire kuria koja kuria mitandao-ini ni kuronagia atiriri Tanzania mnataka backup wacheni kupaniki wacheni kupaniki anidarikana kadogo kura mwinire aumete Mwanza anatokea Mwanza riu ri atongoria a East Africa mena kieha ni undu wa mutugo uyu wa maandamano ti mutugo it is a warring trend na ndikenda kwira cha mwenzio kikinyolewa chako tia maji tuthie page 4 ni hard page 4 murata waku chairman wa kiama gia KANU Mr. Honorable Gideon Moi muthenya ira ni arathirie kuria Kang'o ka Jaramogi
kuria Bondo kuigirira mahua kaburi-ini ka Raila Amolo Odinga na ndarari ika marari hamwe na president wa tene wa bururi wa Ghana ogwitwo Nana Akufo-Addo. Na niwe gagutariria atiriri marakorirwo marikia kana marari kigomano kira kirari kia mabũrũri ma 30 ma Africa kigi uhoro wa democracy na uhoro wa ciama na kiama gia kanuni kio kiranyitaga ugeni kigomano kiu kia guku Africa. Atongoria matiganite no marathi na mbere gucera kaburi-ini gaka makigagirira mahua na kuonania wendo na macakaya mao kuri Raila Odinga. Ila urari muthenya wa Gideon Moi, president wa tene wa Ghana, Nana Akufo-Addo, uria wari Attorney General Moswako, Secretary General wa Kotu Francis Atwoli na andu airuka itiganite. Mundu ũngĩ ũrathiĩte kuo thĩinĩ kũigĩrĩra ihũa kana nĩ mũndũ gwĩtwo Amos Wako, Attorney General wa tene. Na Attorney General nĩ ararikana hĩndĩ yarĩ Attorney General rĩ maruti wĩra mũno na Raila Odinga nĩgetha gũcenjio gatiba na atĩ nĩ mathire makĩciria magĩthi kwĩ Moi na makĩra Moi atĩrĩrĩ nĩ tuthure mũndũ gwĩtwo Yashpal Gai arĩ chairman wa constitutional reforms na hau nĩho twanjĩrĩirie thabarĩ nene mũno ya gũcenjia mawatho marĩa matwathaga. Hau mwena-inĩ rĩ hena andũ atatũ marathire igoti-inĩ gũthitanga governor wa Nyĩrĩ Mutahi wa Kahiga ati nĩ aririe mĩario ĩngĩrehe mũthutũkanio na ĩngĩrehe ngahĩha cia kĩndũrĩrĩ ati Kahiga gavana wa Nyĩrĩ nĩ aririe mĩario ya gũkenerera gĩkuũ kĩa Raila. Rĩu hena andũ atatũ mathĩte igoti-inĩ makenda gavana wa mbere aherio gĩtĩ-inĩ gĩake ahagũrwo igoti rĩmũgiria gũgatonya wabici tondũ nĩ arahũthĩra wabici ya Nyĩrĩ na njĩra njega. Andũ acio atatũ nĩ Bunge la Mwananchi, Lawrence Oyugi, Komaede Bush na Nicholas Kimanzi. Marauga gavana wa Nyĩrĩ nĩ akoretwo agĩtuhũka mĩario ĩgĩcũngĩrĩria rũmena gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ warekondirie gavana akĩaria. Nĩ ndiũĩ. Na murekondi ri ari na niere kwa kirekondi na kirekereria mĩario ĩyo. Kama nĩ tukore tukageragia kũrĩa distraction tondũ icio nĩ distraction. What can we say what Kahiga said was good? Tweheretie mũndũ wa kũrekondi tondũ ucio nĩ messenger. He's a messenger. Page 8. Rogama page 8. Ndeto ici cia uhoro wa mbũri iria ciairwo kwa family ya Kenyatta rĩ. Ndeto ici cia ũkũia mbũri gwa Kenyatta nĩ iregire kwehera. Cirageria kweherio, cirageria kũhatwo ikarega. Cigacoka. Ndeto ici cia mbire haha igĩtumũrĩrwo haha o hau ikaire. Na nĩ handĩke. Nĩ mwecimu wa Gathoni wa Mũcomba. Rĩrĩa okĩte gũkũ na akiuga atĩ mbũri cia Uhuru na Mama Ngina, mbũri cia family ya Kenyatta ciairwo nĩ andũ macamanĩtie thĩinĩ wa WhatsApp. Na macamanĩtie nyũmba ĩmwe kũrĩa Thika. Nĩkuo mambĩte gũcemania na magĩthondeka grupu ya WhatsApp ya kũiya mbũri cia Mama Ngina. Ndeto ici rĩu nĩ iracokerirwo rĩngĩ. Nĩ Kĩmani wa Icũng'wa arĩ o gũkũ na makĩrĩ na Waĩrũ wa Nyambura thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ. Na wa Icũng'wa araugire atĩrĩrĩ atĩ nĩ arĩtwo nĩ Uhuru wake, nĩ arĩtwo nĩ Rigathĩ wa Gachagua. Hĩndĩ ĩyo Rigathĩ wa Gachagua deputy president. He told me that since I am the majority leader, there were things he could not say as deputy president. So I should warn Uhuru to stop destroying property in Nairobi, because if he did, their farms will be destroyed by the people. Taura. Ate hĩndĩ ĩmwe twathiaga handũ twĩna deputy president Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ĩyo deputy rĩ, twĩ ndege-inĩ nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, he maũndũ nĩ itangĩhota kuga no maugire na we nĩwe ngwenda uge atĩrĩrĩ kana wĩre family ya Uhuru ona Uhuru wathi na mbere na gũsponsor maandamano wa marathi na mbere gũkũ Nairobi nĩ marĩa marĩ mathaburia nĩ warikana marĩa marĩ mathaburia gwake nĩ tũgũkora gwake nĩ gũkwatakwo. Haya, tareke thome na Gĩkũyũ na Gĩthũngũ nĩgetha ũigue ti ndeto citũ. On our way to Kianyaga boys, tugithie cukuru wa Kianyaga wanake rĩ, while on the plane twi ndege-inĩ rĩ, he told me that since I'm the majority leader, Rigathĩ wa Gachagua nĩ anjĩrire tondũ niĩ nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ rĩ, there were things he could not say as a deputy president. We eta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ atangiuga. So I should warn Uhuru to stop destroying properties in Nairobi, because if he did, ũguo rĩ niĩ ngania Uhuru wa Kenyatta atĩ ũthũkangia indo Nairobi tondũ if he did, ekaguo their farms would be destroyed by the people. Mĩgũnda yao nĩ gũthũkagio nĩ andũ. Nĩ Rigathĩ atĩ wera Kĩmani wa Icũng'wa magĩthiĩ kũrĩa Kianyaga me ndege-inĩ. Nake Gathoni ongerera atĩrĩrĩ separately Gathoni Gĩthũngũri MP Gathoni Mũchomba
claimed that the planning and execution of the Ruiru raid were discussed in a WhatsApp group, which was initially a member but was later removed after she objected the motive. Haya, Jorogeta igwadeto ige ya wako ai. Hadeto ige dona. National Assembly Majority Leader Kimani Ichung'wah now claims he had been summoned by Gachagua to the Harambee House Annex. Taura. Taura Kimani Ichung'wah nera igiri atiriri ni arierwo oke ihenya muno summoned kuhe thamanji ni kwirwo oke ihenya kule Harambee House Annex. Gachagua Deputy President, where the then Deputy President instructed the Inspector General of Police to withdraw officers to give the raiders easier access to the Kenyatta farm. Ati mbidio mathi kuria kwa Deputy President kuria nyumba yake a Harambee Annex ri ati hidio niguo mundu ogwitwo Rigathi wa Gachagua ahuria thimu kwi munene wa borithi akimwira atiriri kuu kwa family ya Kenyatta tondu kuri maabitha a borithi agitirire ni meherio nigetha jamere tugutuma ri kana eguka ri ihota kuingira kuihe ihenya na njira ya raithi tondu gwatumagwo magoons maingire kuona njira ya igwa kage bokuretane twere in 2023 mwaka wa 2023 when the president was out of the country, the president atari go kwa rija wa bururi Gachagua said it was time to deal with Raila. Aigire gaka ni ruka hida kega muno ga kudira na Raila, and that is how Raila was tear gassed mercilessly. Na ndio niguo Raila ahurirwo na tear gas no ari kana hidi gwake kwa hurirwo na tear gas muno mercilessly hatari na tha masi atari ho mercilessly ti masi uguo ni masi netha ti masi uria wa mtoto wa muhathiri ni masi ya tha, and his car shot at several times bila huruma. Masi ni huruma masi ni kwa Githweri ni huruma bila huruma na gari yake kirathwo ati tondu kari kahinda ga hithuriro ni wa Ichung'wah ati koguo kari kahinda kariri to deal mercilessly with Raila. Ni Ichung'wah hithuririe icio mbori cia Uhuru uria ciairwo uria gwabangitwo uria gwetanagwo ndeto ni iguka thie page 10 tondu page 10 ri ni mwaka omwe ru wega ngathiti ni racocokia mwaka omwe na thutha kuma riria Rigathi wa Gachagua ahagurirwo iratwira atiriri ni mwaka omwe kuma riria ahagurirwo thutha wa igoti nginya thutha wa bunge ya Senate kuga atiriri ni etikania na kuhagurwo gwake mweri 17 wa Oktoba na atanarekire ni kwa na micemanio mingi muno imwe yari gatagati yake na president na ndo makanitha makiria ko macokaniriria na kwira president ya ndakareke Rigathi wa Gachagua ahagurwo no ri turona mwaka mugima thutha wake kuhagurwo ni kuroneka maundu maria makihandikite na ruturageri gutaririo uria gwathire ngathiti ongerenda kumenya mufatara wa kuhagura Gachagua wathire atia ri ukwenda uthie tu o page ukwenda uthie page 10 ya ngathiti no ya The Standard na kurotika kuri Gachagua ria koretwo kigati kuri ndu maheirwo bia makio nginya 500,000 abunge nao senators maheirwo up to 10 million shillings no ndi gukoretwo kuma Gachagua kuhagurwo gwake nierega kuga ati nginya gwake ni kwendete nginya ndege yake ni endete kana rumu yake ni yekiritwo nginya dawa cia kumuraga ko ni maundu maingi muno me ngathiti-ini no ungienda kumenya uria mubango ucio wa kuhagura Gachagua wathire uthi gure ngathiti yaku ya The Standard page 10 gukora ndeto icio reke turikirie hau kama neguo he maoni moka haha kuma kuri mundu to Ken Kifunja Githurai arauga ni arakenirio ni uge wa Tundu Lissu wa wikara thero nginya ithurano ithire tondu Tundu Lissu ni kuona ni aronete kwaya kugia ngahiha akauga ati maundu maria bururi wa Tanzania uragerera macio twagereire 1992 riria twarwagira ciama nyingi cia kiuteti thegio muno mundu gwitwo Kiruki wa kiama gia KANU Kiruki wa KANU kuria Nyeri. Good morning awoni waku ni mwega ni ndawona Mr. Kiruki wa KANU geitheka na mutidi wega nyoka vwa nyamakima arauga ndari na uru arakuria kana ni waninire Cooper lemon iced tea waninire akonanire kage ne digetie good haya gwakumara kwira atia tukirikia ekajeri atiriri niwe twetereire andu milioni 8 ni andona makireact kuringana na mĩario yaririo igihoro wa Gachagua yakire mĩario very serious those are very very serious allegations ni ngatheti cia yandikite ni ngatheti cia ya The Standard yandikite na mĩario yaritio ni atongoria Kimani wa Ichung'wah na Gathoni wa Mucomba maritie meguku na ngatheti acokega kĩa mĩario yo ya uria riu ngwiciria undu uria mwaga gwika hau ni hindira turi ona mheshimiwa wa Rigathi wa Gachagua ri turikimuria
kana he undu angikiuga iguru rigi miario yaretio ni atongoria acio kitari ke hurika dariri gutigana wajira gutigana u tuna ndagitari Esther Wamae tukeri horo wa dyslexia tukwita tena gikuyu murimu ucio ni murimu kana ni thina ni condition ya ni thina ira ikora gikutia na ni mumbira wa mundu ni mundu kumbwa uguo uciarwo uguo koguo ti murimu ni thina ni condition ndo manaciragwo nayo tugugicira ndeto icio cio mwana kuona mwana taranyita maundu na ihenya ne riu kona tari gukigemu kigura tigukiga ni ithare thegire na ndugo korona mundu gwitwo Bethe wa Kimani wa Katutu kirora horo wa wendi ya migura tugamirwo ni kambuni ya wendi ya migunda ya Overstone Properties Limited naguo yes umuthi ni ri muthenya wa Thursday tariki 20 tariki 20 na tariki 30 muthi mweri 30 mweri urathira rucio ugathira rucio mweri tukawina mia rucio tutigie meri ino mwaka uyu uthire wa 2025 kwa mande tudiga next month ni December tuthie tugakene maisha no maya no ruo rwiragwo kiria nyondo icio ni ithambio ne ruo anga ne ruo Go